Bũrũri wa Kenya ũkoretwo ũkĩandĩkithia gatagatĩ ka arũaru 45,000 na 48,000 mũrimũ wa kansa o mwaka, na makĩria ma ikuũ 30,000, na gatagatĩ ka arũaru aya makĩria ma 6,000 makoragwo na kansa ya nyondo, kũrĩa gĩcunjĩ kĩnene kĩao makuaga marĩ thabarĩ-inĩ ya gwetha ũrigiti. Thĩna ũyũ nĩ ũgũmĩire mabũrũri kĩhĩri ma gĩtaro kĩa Afrika, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ATARAMU kũngana gwetha anja, makĩria kũgirĩrĩria mũrimũ ũyũ gũtamba makĩria, o ũndũ ũmwe na kũheana ũrigiti mũkinyanĩru nĩguo kũhonokia mĩoyo. Looking at societal issues having huge impact in the livelihoods as well. But we also realize that we do not have adequate professionals, we do not have adequate infrastructure as well, and that's why when we gather African countries here, this training would be able to empower them. When they go back, they can be able to handle this issue of imaging, so to speak. Kigomano-ini kĩrĩa kĩrehete amwe nyitĩte mikuma mabũrũri-inĩ 13 ma Afrika, ATARAMU maugĩte thĩna mũnene ũrĩa wĩkuo nĩ wagi wa ATARAMU a kũigana, mĩtambo ya kĩrĩu ya ũkinyanĩria ũrigiti wa kansa, o ũndũ ũmwe na wagi wa mbeca cia kũng'ethanĩra na kĩng'ũki gĩkĩ. We are urging for public-private partnership so that we can be able to address this. But as we look at capacity building training, we are also advocating for research so that we have what we want to call the precision medicine, or if you like, the personalized medicine. We must be able to generate data that will be able to influence policy in the country and be able to use resources and have strategies in place that will enable us to address this. Mwandĩki mũkarurogi-inĩ rwa science ũthundũri na ũthuthuria Professor Shukat Abdurazak augĩte kĩgomano gĩkĩ nĩ gĩgũteithia ATARAMU gũcenjania meciria, kũnorana na kũhe mabũrũri matiganĩte mwerekera wa kũng'ethanĩra na thĩna ũyũ. Kenya stepped up to the plate and volunteered to be a host of this regional course for 13 African member states to strengthen breast cancer imaging, because to treat you have to diagnose first so that the patients can be referred to treatment and have it and decrease their chances of mortality. ATARAMU yamendekithĩtie kũgĩa na ceceni cia mwanya cia kũrigita mũrimũ ũyũ, o ũndũ ũmwe na honge ciĩkũranĩire cia kwandĩkithia arũaru na gũthuthuria mũrimũ ũyũ makĩria. We have challenges in terms of equipment, but we are happy that the government has, directed us in the direction of partnering with private sectors to be able to equip our hospitals. Our biggest challenge, and we mentioned earlier, right now what we are trying to get is a LINAC machine, because we know the waiting period of our patients in Kenya is about 5 months to 6 months. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u wa Mbugua.